Ndi kaunti-ini ya Nyandarua itura ria Olbolsat kuria turatungana n'umwe wari muruti wa wira bururi wa South Sudan na maya ni mamwe ma maria makoretwo magitungana namo. Samuel Ng'ang'a ohete Thabari nginyagia bururi wa Sudan ya Muhuro mwaka wa 2010 gwetha miaramano muturire-ini kuria ambiririe wira ta budi wa miako na kambuni imwe yoikaine ta ABMC tha South Sudan ehokete muturire wake na family yake ni ukugashira. Agatariria gikiro kia iguru kia wagi wa watho bururi-ini uyu macungiriro ari wagarari wa ihoto cia umundu na makiria aruti a wira aria maumite mabururi ma ugeni. Agutwara wira wale bakotaita gukuria ena fundu kitondu kuria fundu kinikiria akwira urugama hare higa-ini na ara rugongo ameritinya gari ku mwena rugongo kwethe kwi mahiga ayo gutwara ho akwira ndirenda uge kana ndina thiri waku anyitete mucinga ugu riu auga nduriri ndire waku uri uyo karekeri no ukiuga ni ari naguo no kuhurwo kuguka gwa ruwi gukorwo arutire kambuni ya ABMC wira kwa hinda ria miaka 7 ehokete macungiriro ni akagunika no menya mariko na ukia nicio ikoretwo ihumbite muturire wake thutha wa kuhamurithio kambuni-ini iyo mari ya Kenya 71 hatari kurumirira kihoto. President wa kambuni wetagwo Benjamin Bolmel na Benjamin Bolmel ri mihetia ria kerire inene muno ni kwaga guturiha mushara na lastly akihana ta mundu rera gututunya mushara witu tondu riria twamwitire mushara witu ni gutuingata tuingatire agitutuma kwi ambassador witagwo Leshole ni ambassador wa kuria ona turutite wira muigi wa igwa tukinina indo micii ni undu wa mishare ugucerithirio muno mundu akanyitangira ki mucii. Marigiririo aingi ni matete mwihoko kuona no andu 14 macagurirwo ni kambuni yo kurihwo mishara yao aria nginyagia umuthi matigana kurihwo witikio wao ari kihoto kiunaga utamugete na muthenya ni ugakia kihoto kirugame nigetha andu atwetirio tondu thina uria munene twarikire kunuti kuma mwaka wa 2016 matuire Thabari-ini kuma wa viji imwe nginyagia iria ingi bururi wa South Sudan nginyagia guku Kenya na ari marihwo mushara wao wa muigana wa makiria ma ciringi milioni 15 mario 18. Hau niho twarehanire thina tondu ni arega guturea mbia tukiuga wega ni tukimutange kwa reba na tukimutitanga reba ni atutarire indo citu turi andu 18 acio mabutirwo December ya 2016 na aria mabutitwo July 1 o 2016 na ithuĩ gutiri andu ana mari marihwo mbia. Kia kinene ario na thengia ya Amwe ao gukorwo makigera moritu miturire-ini yao na mwa kuragwo bururi-ini uyu wira-ini ungi family ciao ituire na maithori na kiha makiuria nu wao kauma na njira niguo kihoto kioneke. Umuthi uyu atumia acio andu acio maturaga mariraga makiuria nginya bia iria cikire cia andu ao tondu wainaina bia ici ndi gwithukuma thukumite ri ti compensation ya compensate ni biashara wake ri angiwona atia. Agatariria moritu maingi na mogwati maria matunganaga na mo bururi-ini uyu no kiria gikoretwo gikihenja ngoro ciao ni ati wirutiri ucio wothe urorete guthinikana maitho-ini mao oriri mayo mao makwirutira wira marorete guthira. Ni kwari na mathina maingi muno ng'aragu iraro njuru na mundu riria twina mathina macio mothe we arugaga akoima agokwo guku Nairobi agaikara ku agacoka ku aigwa ni kwagĩa na gathayo hanini na wendo kwendwo ume kuria. Mwihoko wa uri uma uhocetie hari thirikari ya Kenya muno makiria wa wabici cia ubarothi niguo mateithiririo mone kihoto kiao. Tweterio mbia tondu agikorwo ndaiguaga foreign affairs ri ndakoigwa East African Organization ri tugeterio mbia ni muthamaki kurio muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ni acokaga makioneka guthie na mbere guthingata kambuni ino emarihe na ari mone matunda ma wira muritu marutire makimubuturira na hatari kinya handu-ini ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.